Karibu mama. Nikio taroya thimu. Ngara kwa thimu. Wala kujoya thimu niki. Igadera. Ando ni maro warire. Mama nimeama tondu we niwe mucia. Ndugatuhuke. Ti uhoro wa gutuhuka. Tera wanjatie kunumaga tandi mwana ni. Nie. Okay. Riu ginya ndirakuruma. Taikaria thonothi. Yani riu wena ginya audacity yaku gatira. Nyogokira. Wacha nyogokira. Yani mam squeeze una. Nyamaza! Faga. Nakuria tiriri. Wagete giteo atia. Wagete kugoke njara thimu niki. Mam ndikuiguaga nyuma toro. Murani tete ira na muru wa nyukwa. Gete guku. Ithe turamuhenirie we muci ate na ni thumu uraruta. Wirega ni nyigicagi. Wirega rigicagi. Wa utha thumu wa ngoko ka wa mburi kana wa ng'ombe. Njirega ri gukuona o. Mam kumadani. Ate ginya uretia mbia. Ate ruwe ni gotwikite mundu wa wira. Ate ni gotwikite mundu wa wira. Ate ruwe ni we gutumirwo mbia. Ngigeria kwanya muru wa nyukwa ndarahe kohoro. Turuhurithania ithuĩ family. No boy ke nare jana karora cio no kono ndufia. Oyo ciana ciake o ahikete akarara na ndagiragia ndaithiro. We twekete u. Saturday. Mam 38 miaka 38 riu ni ara. Ndando acio no ndando kicio no kate miaka 38. Nare o kwa jangi ni ndie. Ona mugure kabisa. Kagure urenda kunjira ndu uratumirwo mbia ciakwa we. Ndia kuirie ndire mutumire. Aria wega atia no kwirwo no ndumire unengere. Kana weciria ndikuwi. Urakirigete kumwira gutumire niki akorwo ni we ndigikuwe. Kagure kuma riria wokire guku ri. Niki giatumire my brother acenjio. Tindayo kuwikirite mang'ero. Riu nie nawe ungindora no hana mutumia wa mundu. Ndenda kuria atiriri. Tondu ndenda kuria atiri. No, muthuri wakwa ni muthuri wakwa. Wenda guthi kuikio ni waku. Enda sina shida na no nginya ko ni urorura Kagure. Utingitweka bro ari Nairobi, ndari hakuhe na no gwikira urekira mang'ero. Shwari. Aniteri. Ndore utheri. Tathikiriria. Ndore utheri. Ndiri utheri na ni kuhe simu gikaro giki. Ndore utheri na ndreshi no nginya make sure my brother ni amenya. Nduthi kana ukiogoro. Ndirathie. Nie nawe no moki. Ohoro wa guka tigana na godia kuja. Mimi na wewe nani amekuja? Nakuuliza je? Wewe ndiye mgeni na yeye. Ungeolewa na yeye. Wewe ndiye mgeni hapa. No anyita. Tadora wega. Mundu ni akinyire ya kafote na ndora ngoro. Wetha kame ya family ndogo waku. Ndogo kinyeria menopause kwa. Utanijua wewe. Ndugu ndukigwa thoni. Na ndakwira atiriri utige kunjikageria kariwa mia sita my brother ni we uroka gatagati gakwa na brother yako ati ngibatara mbeca we ni we uragiria thumirwo we mwake thiumwira gwakire ati gutwikage riu o kindu my brother thukuma niwe utajua hakuna damu yako yetu hakuna utenda kame yaku ethini waku riu giki atiriri sona tiri no rote ringi karibu sona tiri no rote ringi ati gutire hindi muru wanyu kwa gakorwo ari muthuriguo kumenya tutikika no utamenyete karibu mama nikio taroya thimu ngara kwa thimu wala kujoya thimu niki igadera ando ni maro warire mam nimeamka saa hii tasigana Tamo kwa irathie ngai. Geti movie guonaga mam. Nili watch movie mpaka kitu saa 7 sasa. Oyo okirere goko. Ena thuku icio. Okiraga thaa mugwanja. Tiga toguo. Na tafadhali tondu we niwe mucia. Ndugatuhuke. Ti uhoro wa gutuhuka. Tera wanjatie kunumaga tandi mwana ni. Nie. Okay. Riu ginya ndirakuruma. Taikaria thonothi. Yani riu wena ginya audacity yaku gatira. Nyogokira. Wacha nyogokira. Yani mam squeeze una. Nyamaza! Faga. Ona ndirigite kurithina ria hwai. Nakuria tiriri. Wagite giteo atia. Wagite kugoke njara thimu niki. Mam ndikuiguaga nyuma toro. Murani tete ira na muru wa nyukwa. Hebesha jetira iria ndumire. Niciona citigite guku. Ithe turamuhenirie we muci ate na ni thumu uraruta. Wirega ri nyigicagi. Wa utha thumu wa ngoko ka wa mburi kana wa ng'ombe.
njire gari gukuona o ate nginya uretia mbia ate ruwe ni gutwikite mundu wa wira ate ni gutwikite mundu wa wira ate ruwe ni gutumirwo mbia ngigeria kwanyira murwanyu kwa ndarahe kohoro ruwe urathukiria ni gatagati gakwa na murwanyu kwa ucoke uke ndane guku gwake we ukahikari kwanja exactly ata ukaolewe mundu wa miaka 40 ri gotigithia ki weteria gukinyaria miaka 40 ndukirowe bigana mam ndorona uyu ni kuroga aturogete akaroga u na sasa hata wewe amekuroga wacha nirogo na nitaroga wewe ndio uturuhurithania ithuĩ family wewe boy kenare jana karora cio no kono ndufia oyo ciana ciake acia ahikite akarara na ndagiragia ndaithio we twekete u exactly mam 38 miaka 38 riu ni ara ndando kiconoka te miaka 38 mam nikiona mundu akioraganira muciko dore aka mama yangu sasa ananigeuka ndio akita giki na kwa jangini ndie ona mugure kabisa acha nikwambie Kagure ndugecirie ati guku wikinyirite ati urogi ucio waku no tukuumenya we kithikiririe ona wewe ukahigogane exactly acha ukarogane kila kile ndio kuona wewe nakio no igua ni ndona kile yes ni imagine wa ingi munengererie irio aracitururire hapa ati ndira mama ona irio iria ndiraheagwo mama ona irio iria ndiraheagwo mafoga matheri mari na thufu nao marareaga irio cina nyama hiyo ni nini mam hata kama ndandikiwa ukiraitha guku gika atia ona ungehea na uheo iyo ni njira ya kuingatwo niki ureka kwene exactly mam si niko kwa brother yangu sikuja kwa mama yako ukakaba uende kwa ukoga simbe arenda pesa aiguire akiaria na mwana kia rauga atiriri ati ni akorwo nduri na pesa ndukuhikia ni ati ni ndakeitho guku kwa murwa nyina ndukagerio guku mam nginya icio no ukuthikiriria na nikuhenio arahenio ni uyu huaragia hari ujue lazima niambie brother yangu vitu zenye unafanyanga huko na nafanyanga nini leo ni hende akinyo nake uongo araireja ndio turagwikagira nyeni tare nyama exactly gotire mahaya ni ona wewe ta toro wathe we kwanja wewe ugatuma nginya murwanyo kwa nito au ana kwajaje ndaura mwanyo kwa thimu ona ndangeheka uteithio ona kanini ruo na ngoi guku ningugiuka ukihe kindu mama mamu ndingikwagira we tondu icio ni atiriri ni thengiu muno ni waheire muthuri no icio ni atiriri uyu aturaga aturugagiriria kwanza haya no igwa ngwa atiriri ndoka hindi wengi wewe igirwo ni ngari hatha cigana urenda gaigwo ni urenda ajigwo ni nduthi koguo mami ni araitekeria kwa uketie wanya utapata huko kwa hivyo apige umaraya zenye anataka support ona piga umaraya ni haya kitu napigia brother yako nyine nyumura ndio mukonyo huko ne guito na hii nyumba ni ya bro ndangu na thank you muno niko na right ya kukaa huku vile nataka I want to speak this ni mam gutiri kuoneka mathainirwo tawe ugo support ndo tainirwo tondu ni uramenya atiriri ni kuwekererwa anawekererwa can you imagine audio ni sorry ni gukurenga ndego gukutoro akira tondu ndari murwaru akiuga atiriri ati ugo ni njui ndari kuo ni njui ona ndari kuo ona okaga ona tariwo na hwairi arokire thathi akiuria ni ithe wako yatiriri arokire thathi ta na ni arahingurire ha thaigiri tamuhurire thimu giga simu ni ogena yakwa ndaroya ni ukumenya ithe wako utajua twaga thibitari nawe ni mimba uko nayo ndokuruta igwa Kagure leo murenda gutu ati diresharaga kwa brother yako ole hapo sasa uko salama umeamka vizuri hata sisi tuko poa mami ici nä ndå ekärä te ona tondå ici nä nini kwake ndä rakwä ate må tumia nä wanjora negena reke mwari na mama arahå ra gå kå ici nä nini umeva ni bibi mkani mwarä wa nyåkwa okire rä gå kå gwaku tondå ranjä raga atä egäcagi na karega kå njoera thimå nä å rä kå hå ra må kangu å yå ndä rakå ria atä wewe må thiå niä å kanjagä ra kä ndå åraregage wä ra no tå rä ka wega atåre gå kå gwaku arumaga må kanguo nä nä hä ndä okä ra atä rä rä
oyo wago guthukiria gwaku wega na ndungĩmũhikia na ndangĩgũciarĩra mũtumia ũrona atĩa onake nĩ ahike ona niĩ njigua ũrĩa nyina Kagure aiguire aracĩrio nĩ atĩa atĩ no ayũrage nĩguo arakwĩre ndũmĩra mbeca ndĩmũgũrĩra mũkanda ndakwenja ngithie ndĩe niĩ ngũthomithie ndĩmũthomithie njoke rĩu niĩ ndĩage thĩna na okĩte akamba hama gwaku handũ aikarage na niĩ kũrĩa andeithagie wĩra niĩ nginya thirata ici nĩ iranina atĩ gũkũ ucio no twaciaranĩirwo nake gũkũ ndirauma nĩ gũtikwaria nake neno mũhũrĩre yake-inĩ gũkũ nĩ mũki wĩ mũki we gũkũ ndirauma nĩ twaigua ũrĩa araria naigua arara mũkaguo we tũkũmenya no mũki niĩ nawe na gĩkwĩra atĩrĩrĩ ũkĩnjagia kang'auko hau mũtingĩnjinda kũhoria na mũnjinde kũbĩra ĩyo haro waigua gũkũruta ici nguo nĩ haro ũrekie kweli uko na akili usuni mumenyoke Mkipasa cha kumbeleza nini wanyitanira na muri ndio ndio wanyitanira na muri igata riso huko ni waku atakwira tirire kamo kwa yako digita ni kwa ndo bosi alogia nada dole dhomi na tigamo kwa we kwenda ukatera kisagira mwanyo kwa negwe yoraga sukufe nginya na ndike ona kindu ndiroka ndicirĩti ndangutia maĩ nĩ athiĩ na ndikamũkore gwakwa ngũmũtwara borithi shika takataka yako mũikĩrie na kũu nja shika we aida reke ndĩrathe moko na ũyũ mũgatenĩrie ndĩrarĩa mamwire na kwanza ona ndũkainũke ũhũmĩte ũguo don't nĩ ngũinũka nĩ ũndũ wa tũgũkũ na tũbũri nĩ ngũinũka nĩ ngwĩra Wanjohi anjia kũrore ndũkamake. Thanks so much for supporting me.